Rĩrĩ ũteti ũthiĩte na mbere kũhiũhia ciongo, atongoria a mĩahũ ĩtiganĩte makĩoneka kũremwo kũruta woni wao na njĩra ya ũhoreri. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩaumĩrĩte kũmaririkania atĩ honge cia ũgitĩri no cirona na cikaigua. We can make these decisions without stones and we can make these decisions without tear gas. We can make these decisions without pushing anyone to do anything. That way then we will actually demonstrate to ourselves and to everyone that we have really grown as a country and we have come so far. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mathomo ma thirikari, Matiang'i augĩte nĩguo kũrehe horohio gatagatĩ ka mĩahũ ya ũteti na manyiti mbaru no nginyagia mĩario ĩheo kanya, akĩũria honge cia thirikari gũthondeka njĩra ya mĩario na mũingĩ ũnyite itemi nĩguo gũtheria rĩera rĩa ũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka twerekeire. And therefore I'm recommending to you and encourage our people, the DCCs, the ACCs, the chiefs and assistant chiefs. Let's start our barazas sometimes by us not speaking, but by listening to the wananchi first. I would be happy in a situation where we start our barazas with 10 speeches from the public. Oho nĩorĩtie makomishona thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 kwambĩrĩria kwaranĩria na mũingĩ matũũra-inĩ nĩguo kũriũkia honge cia ũgitĩri cia matũũra-inĩ na nĩguo mamatie ndũgũ mbere ya gĩthurano kĩnene. Please, county commissioners particularly, and put together your deputy county commissioners to start looking out for leaderships of various segments of our communities, youth leaders particularly, faith-based organization leaders, the elders in our communities. Let us revive those clusters and start working with them. Na kuona ũteti ũyũ ũratwarithio na mbere ũtarĩ na guoya wa mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa wĩhĩrĩirie kaunti-inĩ cia Nyanza na mũrimũ wathiĩ na mbere gũtamba, nĩ mekuongerera mawatho arĩ hamwe na kũnyihia mĩthiĩre thĩinĩ wa kaunti imwe. And a decision will be made on how we will enhance the containment measures, because it's now becoming absolutely necessary that we enhance containment measures in the Nyanza counties and in parts of Western Kenya. It may lead to us introducing new measures to deal with movement and some of the social activities. Arĩtie rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũroneka gũtamba kaunti-inĩ cia Nyanza, kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩrerĩkana kiumĩte bũrũri wa India. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui.